Arĩ tarĩki 24, mũthenya ũmwe mbere ya mũthĩ wa Christmas, mĩhang'o gũkũ mũciĩ wa Nairobi na mĩciĩ ĩngĩ mĩnene yatinda ta ũũ. Mũgarũ na mũthenya wa ira, ũmũthĩ gũtiuma na mũhatĩkano mũnene wa athii icukĩro-inĩ nyingĩ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ. Season ĩno no njuge gũtirĩ na athii aingĩ, to aingĩ mara complain hĩ gũtirĩ wĩra, sijui hakwa nĩ hamomorirwo. Gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩa Nyamakĩma tũkamenyithio atĩ ngari nyingĩ ikoretwo igĩtuma thabarĩ nginyagia mathaa ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ kũnyihia mũhatĩkano wa athii. Ngari ĩgĩkũraga gũthiĩ mathaa ma ũtukũ, we normally alert Kijabi Hospital, Limuru na Naivasha, tondũ hau nĩho andũ arĩa twĩtĩkĩrĩtwo gũthiĩ mathaa ma ũtukũ na nĩho tũragĩthiĩ. No ona kũhana oro ũguo, ũũ nĩguo gwatinda barabara-inĩ nyingĩ cia kũingĩra na kuma mũciĩ wa Nairobi. Mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere o kuongerereka thĩinĩ na nja wa taũni ĩno ya Nairobi, na o ũrĩa mũhatĩkano wa ngari ũrathiĩ na mbere kuongerereka, noguo naguo athii maroya ihinda inene mabarabara-inĩ. Ona njĩra-inĩ ngari nĩ nyingĩ mũno makĩria, tũtirathiĩ makĩria ma ũrĩa tũthiaga nĩ tondũ wa traffic jam, andũ a personal nĩ aingĩ mũno ona ngari ikaingĩha mũno makĩria. Kuma haha kawaida tũhũthagĩra mathaa 2 gũthiĩ nginya Naroko, mathaa 2.5, no thaa ici kuma Nyamakĩma ũrakora tũrahũthĩra mathaa 3.5. Kũrĩ matereba arĩa maratuma thabarĩ cia kũraya, nyambo cia borithi itiraga haha na harĩa gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩirie ikĩro cia ũkui wa mũingĩ. Andũ nĩ makomplaĩte na matirateng'era, marathiĩ speed iria ciagĩrĩire cia 80. Ndũrĩ na maũndũ ũragĩtinda ũkĩmaka, wagĩkinya hau magakĩrora ngari ũgagĩthiĩ, no kĩrĩa ciĩkĩte nĩ nyingĩ makĩria, nĩ ũra take time. No ona mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, kũrĩ matanahota kumagara makiuga marĩhi ma ngari marĩ igũrũ mũno. Kwetu tunaendanga na shilingi 700 kwenda Meru, saa hii tunaenda 1500. So nimefanya mahesabu yangu nikaona haiwezekani. Manake kule nyumbani ninakata fare ya watu watatu. Hiyo ni 4500. Na bado school fees imepanda, inaningojea. Na to aya tu kuona ona onjoria aingĩ maugĩte matigũkorwo makĩhinga mawĩra, makiuga rita rĩrĩ biacara ĩrĩ thĩ ũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere. Kaingĩ hĩndĩ ya mambura maya, kahũa gakoragwo karĩ keru kũrĩ onjoria na makĩria mũno thĩinĩ wa sekta ya ũkui. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.